mbere mwe ndahota kumeria haria gatuingire haria ha wauri orocio ni mwega tondu muiritu uyu uranegena ri mutimia uyu uranegena ri akiuma ko hekirira kuhetwo kiria kia wari uihuri uya wauri na uihuri nigetha amenye icio ni imwe cia iria cia muruta guku gethoke guku na nigetha we oke acarike Bariki tole tugwetaga Bariki tukaria dana ikara kwao tondu no nginya Bariki ngicarika ikagia kuraihu muno nikio na agitine ina no age Bariki ngi hau tondu icarika gega ikio hau ndu ni riwa le charikia igathie na haria hau muye tu cia guthiete ri ni akuhetwo horo hindi na uma mwarikine erwo ni ugithie kuria na wauri uihuri na wari nigetha nawe ugakiihule na tondu ni akinyana ri akiambiriria wira ucio ri na ndirecirwo na murume ni arihite mburi mwena uria hindi ya ruracio ni etirio mburi ya waurire mwena uria ri koguo guthiete wega ndenda twabe tuge guthiete wega ni etirio mburi ya wauri tona wa ni mathomithitio uyu uguo kiundu kio gatumoke aihule mutimia uyu nake muthuri uri haha ri atuika ati tondu turauga mahiki atatu ri ne aremirwo niwe twabe tunyite ni maundu maigana atia mabatie kuma na thutha tukigera njira iyo ni maundu maingi mabatie kuma na thutha tondu atiriri ungirehe irio igirire metha-ini ri na ndunjire iho ri ni no njae kumenya ni hauma tondu ngoro ndirorete mwena uriku ndire kwa ngimenya atiriri nikio kuma na wari na wauri na uihuri ndureke menye ni cici haha ndamenya i haha ri tukumete kungigakinya hau koguo wira ucio no urihoteka kauga gituingira ara tuge atiriri hari njire kugeirwo ni karanja ati mutumia ndaikaraga thi ageterera indo ciothe irioka mugunda ri mundu akorwo na ikombe riake uyu ari haha na ikombe riake ni riri ikombe riake ni riri ikombe riake ni riri gutiri irio cia hoyanagwo ni atumia ati ikombe riri riheo ngi irio niki kiraga kai uyu nake atangire matoyo oguo ni maundu maingi mari kirorwo irio ni cia ucio ire ikombe riri nario reiyura to mutimia uyu auma na kio giake oguo kwina huthu muingi muno ona tondu irio ici araruga ri ariruga kirutite ikombe riri no menye turaria ora ikombe na ritho nginya riu ringi ariruga rutite ikombe riri koguo ciuma irio ni mewega ikagia na hinya na igakirewa uguo na ri ariruga oirio igicame wega tondu itihana tungi urumaga oikia bebe yururage kanua ni uria igira elimitwo tukaigana twabetaga mathongo itacitaga mathongo ni urara kirimite mathongo angire mairia njega ri ciurie wega ri okay ihurire muthuri no akuria no angikorwo irio ire magana na nginya murugire irio nginya murugire uri thina muno kindu gigutuma wone mundu ni aremwo no ni akuria cia mukawa nyingi ati ni aria githani mukawa na nijo ni maraigwo le droiga no ni irio ici ciothe turario koro wacio kindu giothe kiririo ati irio cia mukawa ni kula mundu ni aria na uri atiri hena sosa ongererwo ngimegi ndathia githumo we sosa ya ngima ni nyingi ukirero kuhetwo mbere no kona ni athira tondu murugire naguo wi bata uria irehirwo wi bata no uria gutariirio kwi bata tuirio tunguhariirio we tuirio tunguhariirio uguo ona mbere ya mundu kunegena ri ni ambe menye ati ikiuma ikombe ri ikorongoreirio tondu no ngorio ina bata nyongo ino ndaiga haha nduge turie na muthuri wakwa ndakia mwaki nduge turie na muthuri wakwa agakiiruga akirongoragiria akaihura ndaruge turie na muthuri wakwa agatwarira muthuri wakwa ona akaruma akanengera muthuri uguo karugano gaka gothe ri gakahariria nginya muri nake agakorwo ni akuhariirio ariri ate riu nikio kiatuma wone ici cia rugo nyumba ikirema cia mukawa ikahoteka cia bypass kurio kaigo mundu nauga renga haha niho hathaka renga kwa jongi rengera haha kuguru-ini ri renga haha ruhonge-ini ruru irathakara icio tondu nacio no guo ikuharĩirio na ikahakwo nginya iretwo ndui ciĩtagwo manyamu mahakaga metagwo marination nginya ikagema nĩwona nĩ irĩrĩka wega harĩa koguo
njũĩ atĩ itingĩakũrĩka ona irĩ 4 thani 4 no irĩke depending na iratayaricwo atĩa na iranengeranwo atĩa na mũndũ arerwo atĩa nyita ici ũkuona no arĩ hana ũrĩa ici koguo rĩ ona tũkĩaria ũhoro atĩ itirarĩo rĩ ona mũrugire aya gũkorwo nake ena thĩna nĩkĩo icio ingĩ itararugwo itararema no ici ikarema ini tondu ona tarindo kuigete handu mundu arange uigire ibati mundu arange ibati ahehe ulicho wakuga ati ni ararega na kurangete ibati ndariruka mugeko kanini arange hale agicoka kuihurirwo uharirio undu nigetha undu uyu kinyana athuri atele mebangite wega muno aikaraga thingira akamenya nyumba ya githaku kia gicini kiria githaku kia mbire kiria githaku kia Wanjiru ni kiria mwaru wangania ukayeja riu kuri uria amenya kuri urerwo kuma we na mwitani kuri mubango wajia kugia he miario ya thie na mbere kuri uria mwira kuri mibango yajia kugia uguo na undu ucio waharirika ri na rucio kuri no ndungi no ngiri ona ri guti kuri mathiete no ni hari kathina kamwe na watumia aya to makuregana na ngero na makiruga rugongo ruru rwa bururi makarugana guku tondu kuma kana gakario kahiri gakumbirwo na daipa muthuri na kahitiko kairetu monyite wega andu aitu gakumbirwo na daipa na yagathirwo na thutha na mbere reke inyitanite uguo na indo kuri mwiri uri rega gukuma hari uri ni uri ucokaniriirio muno ni daipa no kagatho na wakigatho ugakigana atia tuthiaga indire tuguthie na guku kuruithia ihi ukoria uyu wothe mwana keri we na kaigano tondu arigitirwo na baika ati ona ndendagwo orure maguru mwana nake nigetha haririo nigetha gutikage ungi ukanege no guo ri ni arekererio rure uria tuoruraga na gicati kiraihu mwiri uhurutike ni heho na mwiri ukure reke ngwire ciara ici na matu ire ihaga ni kwa gukabwo ungigirira kindu tuku kungi kauma kohanda twa mburi ira itagwo gacuru ukabio ugunaga andu ni urai ni mururo uyu ruguru ruru naruo thie turukana ndatuire kukurenga mia wanu urakora mundu aigana uria gukwendo na rikio andu aitu maratengera na guku gwitu twambia kuga ni utheru tugietha daipa igitunyitana muno twanyitana muno tukiaga kugia na ihinda ria gukura kuguru guku ngikuigirira kindu uguo gutingikura guku no kuraihe gukira guku tondu guku ni kwahingirwo regeria maundu nigetha mwana urura hana inyu mutige ukinegena irithie maita 10 tiga macio marerwo ati irio cithani imwe ndirarika ni ikurio 10 agikon tukurika na kumo hari ciarero mundu agie wira wake mutumia natie kuona giko ni ambio ni ati ria mwana muciri ni arekererio orurange ku oro uguo atna tengere uguo tamu kabio kuri ivia tengere nona mu kabio igagira chuka gatengera kuri undu kurathie ndio ngi akacoka gukena ni umuthi ya haririe kuma ge kanini kuguo hari ha wauri nogi na ngucia ni kithira gitaragitwarwo muno kuri ginya atumia itu na iretu aitu undu wigie wauri uihuri na wari kuguo ni wauri na uihuri tondu ndungihura utaurite na ndu no nginya indo icio ithatu itwarane nigetha wari uihuri wari na uihuri uhoro wothe utwarane tondu njiguago makina rwimbo ru ni marumenyagirira muno no nyenderwo inwo na mundu orie mundu ucio marigainie kwaura njigua makiugo gwa rathoni-ini kwaura no ndionaga tocio raina toi gukiria hau no horo wa inago hararia twathi kwendia muiretu tukauga ni kwaura no rutiukiragia hau kuma umuthi tenjera niki kiugaga kwaura ti thonda ici ko mugongo ti njohi weko wekuitwo mugongo ona tirigo uyu wanyure ni mukumuthomithitie wa urika no nguru ciario uyu nawe wanegena umuthi ucio wandekari ni biacoka na harahauri atiriri ni athomithitio kwaura na kwara na kuihura tondu ungia kuihura nduga mundu arakaria mundu aragwatiriri we gwetereire wabe wiruge na wiihure arerwo gwithina umaho abe eare
ne ihore nigetha nake ihora rio kimenyo ni ahia riu koguo haria kihumo-ini kiria kiheanwo ni aciari na gikiheanwo ni nyakinywa ikihe kang'ei nigetha nao kang'ei makimenya wira wao tondu nio maratuma athuri nao makiure athuri mora na atumia makoko makiuga na guku gwitu ni gute kwanya niguo mauga guku gikuyu-ini ni gute makambata rugongo ruhuru ati nikuo riboti iri njegega riboti angana guku ndui nao matiohire uguo ngugaga nikio riboti iragera thayo oiguo tugitiriha na ni njui ngwiciria tutane ona tutai turathi kwi mihiriga tondu riu kumanagia na ni tugucoka tuingire kwi mihiriga no tutai turaingira kwi mihiriga ni tugaga muno horo wa migiro na no nyende muno ona mwika research ya tabarire no gitwa korona nayo mutwire ni migiro ni iriku twajina migiro ni ki na migiro ni iriku tene mugiro kihe gucuna muidori niguo ati ni mugiro kihe gukinya mahiga mariko tumenye migiro eno ni iriku na riu magicunite meidori magacuna no aturaigwa makihikania huro mwe to merago kihe ni mugiro gucuna muidori to ni gikarundwo kurundwo ni uguo riu roiga ni gigatuika mukawene so ni tukenda muno kumenya migiro ino ni iriku tukajia na mugiro ni ki soke tuke migiro ino ni iriku na migiro iria muno significant na iria turona igitwarana na thiku ni mugiro kuthiko go kiracia mwiritu ohete ohete ihu kana ohete actually mugiro cio ugaga atiriri ni mugiro kurutira mwiritu muoheku kana wina ihu magongona to gurani tu ona mau mangi ona ngone ta njiarano ndu no ukore ringi mwiritu waku na ihu no cio nge mwanake ndari na wi single mother no wenda maciarwo ni brother yaku na mburi ona igongona riu tingikwo tondu wi na ihu no nginya mbe aciare nigetha macoke maciarwo na ngwaro cia matere maruma tukirikia rucini rwa muthi ngatho na nitukenaga muno mwiroreri ni gututhikiriria na gutuona na tugatia na tukanyiha muno nitukenaga ni nyumu tumaga tuke ha na tugakenera inoro ndu agutuhe kanya kau na ro tuthikagiriria Ngai witu arokurathi mura ngwenda kuga ni ati tukiaria mĩario ni njui hihi twaragia maundu maingi na mundu agakinya kwiyuria toiga atia ni wega uthie wike research yaku ni njitagwo Karanja wa Mwangi ndi mwithira andu abare ya mururia na ndi mwihwana agui abare ya mwenda na hamarika mere mwathani ndi wari karia maina kuria Facebook ungenda kunyona you search Gikuyu Academy ni ukuona group ina andu 80 ungithie YouTube search Gikuyu Academy kana Karanja wa Mwangi ni ukuona video cia kwa hau nigetha twaranirie nawe coka tugacemania kuria Destiny Gardens no ritarire tukamba guthie kundu gwitwo Njogoo Kimakia ugo Destiny Garden tugacoka mweri 3 karibu muno we urenda kuhurira thimu na thimu ino ndugatume message please no utumire WhatsApp kana uhurire ni 0721 479 310 0721 479 310 na muno njenga nyendaga andu magoka kuria Destiny Gardens thayo wa Ngai nginya rira turiona na ringi titaguku gukiumagwo thayo muingi ona ndi mukenu muno ni kahinda kau Ngai areka tukorwo ha turomane na twarie kirira giki unduire nie nguga njitagwo Wachira wa Kiboi na ndi mugathigi wa bari ya cai ndi muthuru wa rika ria maina ni nyonekaga muno hindi ria ndingiendeka na nigetha tugaikorwo tukiaria maundu maingi no muno kuri unginyona ni YouTube ungithi YouTube wandike Wachira wa Kiboi no subscribe yokunyita to ni gukora maundu maingi njaragia ku ungithi Facebook wandika Wachira wa Kiboi no like page iyo na kuona ukunyita ona group ungeleka Wachira wa Kiboi kina group ya Wachira wa Kiboi kono maundu maingi tungikeria ku to no ngikagia ile twaragia guku kuma hau ni nyonekaga bypass ni ku office yakwa koragwo na nyonekaga Monday and Tuesday hala bypass ugithi na mebule o hau ngihurira thimu muthenya wa Monday and Tuesday mbere ya thaa thita cia muthenya ri nigetha ndigage guige urindu court kuri nyenda mundu akora akinyete mbere ya thaa thita tukarangia namba ya thimu ni ngihurira mundu nigetha ngwirire haria ndi wakinya hau bypass uhurire thimu ni 0728 123
600 0728 Monday and Tuesday ohorere wakinya hau ngurira haria ndina nigetha tuonane thayo muingi wa Ngai Ngai enda hindi yongi no turathi na mbere na kwaraniria nä ngatho nyingä må no na rä ngä ndåraga ciå guo Ngai ta rä u tacokia gä kä Hi Mr. Njenga, niko na bibi na sijawahi enda kwao, lakini nilimpeleka kwetu na tuko na mtoto mmoja. Sasa nashindwa nianzie wapi? Nisaidieni tafadhali, naitwa Njenga. Aya, nä ngarana rä u rä nä wa mbere hau hena kamugiro maunäte mwanake ndagä nä kuoya må irä tu amå twarä re aciari ake aciari aya nä o magä nä kwamba gå thiä kwa må irä tu rä u kamugiro kau maunäte nä koru må no nona nginya nä makinyire gå ciara na rä u mwana å rä a megå ciara rä aciari arä a a må irä tu rä onao nä marenda gå ka kuona itunda rä rä roima thä-inä wa mwana wao so mwanake å agä nä kuoya aciari ake rä u amatware kwa må irä tu mambe mathiä mamenye må ciä na aciari mamenyane nä kä o igua rä u må ndå akä rwo nä ekå hå rwo baini kana nä ekå hå rwo ndoco nä å ndå wa gå kua må irä tu atekuga njigua ä gä two kuga å ici tondå nä må giro mune nä getha hagä na ngorio cia atä rä rä tondå ndaiyä te må irä tu wanyu rä na ngoka ngamå rehe gwitå rä nä ndaruta kä na nä ndaruta ngoima tondå hä ndä ä cio ciagätaragwo ciä mbå ri nä å kå rehe mbå ri ciganona kana nä å kå rehe mbå ri nä å ndå wa gå kua må irä tu witå na ndå twä re so hau nä må giro å mwe mune må giro å rä a å ngä nä atä aciari aya nao a mwanake rä mena mahä tia nä maunä te må giro nä gwä tä kä ra mwanake wao aikare na må irä tu na matiå we aciari a må irä tu å cio rä u må giro å cio naguo å taragä rwo aciari acio na kä hiko kä u nä kä geke already as it is. Yes, maga kurunga gitiguthiä muno kina ngeko aria meri gukire aria mari ukiri-ini ritwa riake aria makomire marori atire mwana witu ri oyo atia na atwarwo kundu tutegutio tuteguka kuonwo so riu migiro ni ri miune ni athia runge tacokia gä kä na arua geithä må thuri må irä tu wakwa nä må ritå na magoka rå cio na mwanake na brother yake gå cera he thä na kä u nä kä o kä å ria kä rä a aroria na arathire kwa ndå rä rä mbarå nä må rage kuma keno harä ndå rä ho nä kå rä na å gå rani na nä kå rä na gå cera må ciä andå acio mwanake arä kå ingä ra ho mwanake na må irä tu rä gå tirä å gå rani mangä thiä kwarä rä ria na nyina mwanake å cio nä agacera oke makunde ndubia na marä irio na nyina morie kwanyu nä kwega mwacoka må geithanie gå tikae kwario ndeto ingä tondå maroka rå cio no ndäreciria matiroka rå cio atä nä tondå wa kå racia gå tirä må ndå wä ragwo meheranä re na nyina atä ndakamå cerere tondå arenda kä rä a kä thä na rä nä gå thiä kwarä rä ria ndeto icio no ngäigua ta irakinywo ho we må irä tu å rä må gä tondå nä wohagä rä te nyå ngå rä ndå getä kä re ndeto icio ciarä nawe nyina to manyina nä må tå ngä enda kå ng'ethera må no na maithe tigai kwarä rä ria å horo wa kä hiko kä a maå ndå macio må kä meraga no thiå mene methe mbeca moke mandacä rie nona rä u we nginya å rä na nda na å rä na nda na ndå rä å randacä ria nä manjia kå ingä ra harä a må irä tu angä acera na gå kirwo nyina nake ohige makunde nduvia ciana ici nä ciana no tia gå thondeka nä å rona gä kå yå kiugaga nyina wa thaka na ithe wa thaka ndarä maitho ahorere atue ndarä kä ndå arona arugä re andå aya nduvia mariela manyue no må tikarä rä ria å horo wa kä hiko koguo moke ta rä u aya othe mabangä te gå ka rå cio rä na nä aingä iria ndä rarora haha rä u kå rikana må tumia å rä a ngwä rire arauga mwarä andå nä maroka rå cio moka nä moke no må tikarä rä rio moke tu macere ndå ta rä u å guo wacira wa kä boyo iga må ndå agä ihu rä ndanagä rwo atä athiä må titå kana athiä aikarage wiki aikarage bagä thiä akä rungå nä arerwo å ka tu tå cere tå gä na tå mä ario no rä u rä matigeke kaå ndå gä kå hana tarä nongori å cio gå rani ona acio maroka no mage gwä gä tä rio hihi no moke no hatikagä nongori å cio gå rani tondå magongona rä ti gå theca ngoima kå mä ita thakame magongona marä a Ngai athikagä rä ria nä ciugo igongona rä korwo rä rä a gå cirä ona gacohi nä kä o getirwo njohi nä kuoha njohi nä oho rä a twoiga nä twaiguithanä ria å guo rä u må ngä å ka rä u na nongori å cio gå rani mä gambo ä no nä yambä rä ria kå ingä ra thä iniä wa maå ndå marä a mena må giro tondå nä mwambä rä ria kuga rä u rä gå kå rä tå kä te rä u kå menya må ciä rä nä 10,000
guku gwitu mwate na harika wauri kihinguri gikunuri riu ni mwambiriria nongorio cieho ciogurani na mwanjia gucihe maritwa na riu hau ni ugurani urathie na mbere. Number 2 kaundu karia gakoragwo ho ningi andu mekaga mundu ne ugaga ni gwitu ri macitu ria mukuru ndathinjite riu oria turega gutukania ugurani na ndini na ni handu guogo tondu ni muhunjia wa heanite kirira kiu akimera atiriri uyu nake okari ndagathinje uguo riu kuratuika riu ati ni ga series ndathinjire unake ndagathinje riu no na mahĩtia moru muno mahĩtia marongerera kũu no kũhĩtia ni tondu riri maravoidi guthinja ati thakame ndigaitike tondu ni mugiro kuringana na ndini no riu Gikuyu ri no nginya thakame itike no nginya guthinjwo kuima ona ngi mathiya kugura nyama mbuciri ati akiavoidi kaundu ukaria ga guthinja handu ha kugura nyama mbuciri jenga ndaugo mitambo-ini handu ha mundu kugura nyama mbuciri handu ha gwitia njohi mbia tigana ugurani ucio kioikare eni hatakiri kana sawa tondu mugiro we heana muiretu wira mundu we bemba nawe ni ukorio muoka na migiro yothe na ikonia ha tumitirire haha igagwa metha-ini haha na twethenjera asanti ngatho nyingi muno he mundu gwitwo Pastor Simon Kariuki akauga ata kanisa hatukubali baby shower Pastor Simon kuma Kawa West ni ngatho nyingi muno Mwangi Muthiora muthuri gwenda akinyere hau muthuri gwenda mumenyane nake muno etagwo Mwangi Muthiora asanti sana mundu gwitwo William Brazilian asanti nege Masi Kenya Jui mukiri wa Kahiga kauga ni ndathoma maingi muno Maria Mwende asanti sana Grace Kenuthia na ngeige Maria wa Saibo Tez ngeige asanti makungu wako ngatho nyingi muno makungu wako thayo muthuri ni ngatho nyingi muno tutana bagwithie ke twabe imwe kwemwe tuthi kuria kundu gwitwo Kirinyaga na mihango-ini ya guthurima kurikarikia kwa demu ya Thiva County-ini ya Kirinyaga. Commission ya wandikani wa muingi ni cerete demu-ini no niguo kurora uria wira wa waki wa demu kana demu yo ukoretwo ugitwarithio na mbere. Kwa ihinda riri demu ino ni ambitie kugia na mai na ica ikuhi ni kurerikana ati arimi a mucere mwena wa Mwea ni magukorwo magitanywo gukorwo makigunika na njira nene hari urimi wa mucere kuma kuri mai maya. Kwa ihinda riri reke tuthie imwe kwemwe tunyitane na mwandiki witu Boni Wathuku uria wi mwena ucio. Boni rucini rwega na wira mwega muno muraruta mwena ucio. Twire uhoro uyu wa demu ukinyite ha na no nao ugikinyite gwa kahinda gaka. Nĩ ngatho Michael Njengoto gwakĩrĩkia kuga twĩ mwena wa Thiva demu-inĩ ya Thiva na kũrĩa kamĩtĩ ya wandĩkani hamwe na honge cia ũtongoria wa matũra ciĩkinyĩtie gũkũ mathaa-inĩ maya nĩgetha ikorwo cigĩthiĩ na mbere na gũthũrima kana ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ kĩrĩa kĩhũthĩkaga waki-inĩ wa demu ĩno nĩ kĩhũthĩkĩte na njĩra njega. Makorwo makinya hĩndĩ ĩno nĩ tuona mũndũ ta wa Kahiũ regional commissioner wa region ĩno ya Central kana gĩtarũ gĩa gatagatĩ othe nĩ marĩkĩtie gũkinya na nĩ hĩndĩ marathiĩ na mbere na gũthũrima maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere na demu ĩno. Ririkana atĩ demu ya Thiva nĩ gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria aikari kuma mwena wa Mwea kwa ndandũra ũrĩmi wa mũcere. No tũkorwo tũkĩnyitanĩra na injinia ũmwe haha tũtarĩria twĩre nĩkĩ ũmũthĩ kũrathiĩ na mbere na acoke tũtarĩrie demu ĩno ya Thiva rĩ ĩgũkorwo ĩgĩteithia atĩa mũrĩmi na mũikari wa kule Mwea. Bwana injinia, karibu na utuambie majina, utuambie nini inaendelea siku leo. Asante sana. Kwa majina naitwa Engineer Stephen Mutinda. Mimi ni project manager wa hii mradi na hii mradi imefikia kikomo na tumeweza kuweka maji kwenye hili bwawa na hili bwawa la Thiva Dam litasaidia sana ukuzaji wa mpunga Mwea irrigation scheme ambapo itaongeza 10,000 acres kwa hiyo scheme na pia kwa hivyo sasa hivi Mwea irrigation scheme ni 25,000 acres. Kwa hivyo itaongezeka na ikue 35,000 acres. Pia wakulima wataweza kulima maradufu kwa mwaka season 2. Kwa sasa hivi wanalipa season 1 na sababu ya hii mradi wataweza kulima season 2. Pia itaweza kuleta kazi
kwa wenyeji wa Mwea, ambapo itawezesha kuongeza ajira kutoka 1,100 to 1,350. Kufikia sasa tunaona bwawa lenyewe limeanza kupata maji. Ni nini hasa tumefikia wapi kiwango gani? Kwa sasa hivi tumeweka maji kiasi karibu milioni 5, na tumeweza kufikia kiwango ambacho tunaweza achilia maji kwenye scheme, na sasa hivi tumefungulia maji ili wakulima wakaweze kufaidika na ili bwawa. Asante sana. Jega otogwa akirekia kuigua engineer ni gukorwo murekereria nigetha akorwo agithie na mbere kunyitanira na andu ari mwena uria ani tukorwo tugithie na mbere gukurehera maundu na magukorwo magithi makigariuraga kuona ati kamiti tha ici ni rikitie gukinya na ni hindi marathi na mbere na guthurima na muoroto waguo iri demu iria President Uhuru Kenyatta kana thirikari ya Jubilee igukorwo igitira gukorwo ati ni gukorwo igiteithiriria murimi county-ini ya Kirinyaga gukorwo akiandandura urimi wa mucere especially kuma mwena uria mwena wa kianda wa Mwea irrigation. Tuko mathaa macio mangĩ tuko tũgĩkũrehera maũndũ magukorwo makĩgariũra kuma gũkũ ni kaunti-inĩ ya Kirinyaga tuko tũgĩkwĩra maũndũ mothe marĩa magukorwo makĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma demu-inĩ ya Thiba gĩcũgũ gũkũ ni kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Nĩ ngatho nyingĩ mũno Boni wa Thuku na wĩra mwega mũragĩthiĩ na mbere na kũruta mwena ũcio. Nĩ njũĩ Boni nĩ agũkorwo agĩtũrehera ũhoro ũcio na kinyi o tũgĩthiĩ na mbere. Nĩ njũĩ na mohoro maitũ ma thaa 7 nĩ agũkorwo agĩtwĩra Nori Karikeru nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Ndikuongerera kana ndute mũtindie thayũ mũngĩrorema gũkumia nake Jehova Ngai amũrathime.